Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Anthony Chege Kanu. Mũciĩ ũrĩa ũrĩ nja nĩ kĩrorerwa kuona ũrĩa rũgiri rũthondeketwo wega, no waingĩra maũndũ marĩ na ũtiganu kuona andũ a nyũmba yake makoretwo na kigiriko kinene kurumirira ndwari yake ya ihinda. Ndwari ya Chege ikiumana na igwa agũire kuuma muti iguru agitua matunda na akiunĩka munyiginyigi maita meeri. Nderirwo mũgongo wakwa ndũngĩũka wega nĩ tondũ waunĩkĩte thabarĩ o igĩrĩ. Rĩu kuuma hau no ngoretwo ndĩna mathĩna ma gũkorwo ndĩna maro, ndakomire mũno, ndũra gĩtanda-inĩ ngĩkoma mũno, maronda makĩngĩa na thutha. Mũndũ wehangagia na gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ wake akĩgarũrũka na gũtuĩka mũrigo ona kũrĩ andũ a ituura rĩake. No nyende akorwo mwendi mwega atĩ gĩkorwo ngĩagĩrĩra na gĩkorwo ngĩtwarwo thibitarĩ akorwo ta maũndũ ma facial nĩ ngoretwo ngĩkwo na ndagĩtarĩ ũrĩa ũranjĩkaga nĩ nemereirwo nĩ kũmũrĩha. Chege akiuga gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra kuona rĩu nĩ agĩire na wathe kuma njohero kumana na nguraro ya munyiginyigi. Mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie mũno tondũ ona akorwo nĩ twana twakwa twarĩho ndatũethagĩra kanyamũ ga kũrĩa. Kuma hau nĩ ndahotaga gũkorwo ngĩmenya ũrĩa maraikara. Ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũrigo kũrĩ mũtumia wake Mĩrĩ Njoki kuona nĩwe rĩu ũkoretwo akĩmũtungata ũndũ ũmwe na gũtungatĩra ciana ciake ithatũ. Okorwo nĩ diaper ta icio nĩ kuohwo ohagwo na hena ndawa akoragwo agĩtũmĩra na icio ndicionaga, no mũndũ wa wendi mwega okire agũre diaper ta icio. Ũndũ ũrĩa ona mwarĩ wa nyina na Chege wa Mbui wa Thuku arakindĩra akiuga nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmũhuko. Tuna challenges nyingĩ mũno nĩ tondũ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ on and off gũkorwo kwĩna ihinda iritũ tondũ kũbataranagia oro mbeca na nĩ tũgeretie haitũ ũrĩa othe tũngĩhota, tũkamũtwara agakoma thibitarĩ akoima agacoka ũguo. Uteithio o wothe no ũtũmwo kũhĩtũkĩra namba ya mũtumia wake Mĩrĩ Njoki 0797 057 962. Nĩ mĩaka ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Chege Kanu agũire kuma muti iguru wa mũkorobia na akiunĩka munyiginyigi wake maita meeri, ũndũ ũrĩa ũmũtũrĩtie gĩtanda-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo, gũkũ andũ a nyũmba yake makĩhoya andũ a wendi mwega kũmũkwatha. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩa